Thikũ itanyihĩire 32 gĩthurano gĩtabanio, mũingĩ hamwe na atongoria no mathiĩte na mbere gũthingatwo mahunjie na marũmie thayũ, kuona mbica ĩrĩa yeyumĩririe mwaka wa 2007 ndĩagĩrĩirwo nĩ gwĩcokera. Na gũkũ gwitũ nĩ mũĩ tiga inyuĩ ageni. Maya marĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko mwena wa Kahũmbũ-inĩ Gatanga, gũkũ mbeũ njĩthĩ makĩũrio matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti gũthoga thayũ wa mũingĩ ona kana mĩcemanio yene. Mwĩke campaign cia itĩo, mũtikarumane, mũtikarũe na mũtikarũithie anybody. Ndikwenda kũigua hena mũndũ ũreka atĩa ũrarũithio gũkũ thĩinĩ wa Murang'a. No korwo nĩ ũkwenda mũndũ arũe, woe mũtumia waku ũmũikie mbere. Na angĩkorwo mũndũ ũcio ũrũgamĩte ndũramwenda, tiga kwaria ũru wake, we support ũrĩa ũra support, warie cera ciake, na ũcio ũngĩ maracindana nake ũtigane nake. Tũrore rũciaro rwitũ rĩ, rũrĩa twĩ naruo rĩ, rũratuona tũhana atĩa. Rekei tũkorwo twĩ role models, nĩgetha ciana icio ikaroraga senator ũcio ũrũgamĩte rĩ, arũgamĩte na mĩtugo ĩhana atĩa. Mwena-inĩ wake, mũmbunge Sabina Chege nĩorĩtie mũingĩ gũthura atongoria marĩ na cioneki cia ũkũria wa bũrũri, haha akĩũria mũingĩ gũkanyita mbaru Raila Odinga na kũmũcagũra ta president wa gatano. Na mumĩre kumĩra, mũtikanoige atĩ mũtikanoige atĩ mũtikumĩra atĩ tondũ gũtirĩ na mũtiramenya nũ. Mũthuri ũyũ Raila Amolo Odinga marĩ na Martha Wangari wa Karua nĩo mekuoya wathani wa bũrũri kuma mweri 9 wenana. No hoya andũ a gĩcigĩrĩra gitũ gĩa gatagatĩ nĩ twakundirio ndawa, na no njuge karangi kau karĩ kau ka yellow karĩ ka undercoat, mamenye rĩu rangi tũrahaka wa blue, wa blue rĩu ũcio nĩguo wa Azimio, hau nĩho tũkũrĩkĩra tondũ bũrũri wothe nĩkuo ũrorete. Nĩ tũige thayũ tondũ thutha wa maũndũ maya mothe marĩkia gũthira, tũgũtigwo tũrĩ ciana cia Mũrang'a, tũrĩ andũ a Mũrang'a, tũrĩ aikari a Mũrang'a. Mũrang'a yagĩra yatwagĩrĩra ithuothe. Mũrang'a ĩgĩthiĩ ĩtube kana kwagage tũkagaga ithuothe. Koguo tũgathiĩ na mbere na kũhoya andũ tũrũmie thayũ, na nĩkĩo nginya Mheshimiwa Jamhuri Kagame na kĩama kĩa Jubilee rũri nĩ ndutura na ndutura no thayũ. Sabina augĩte cioneki na ciĩranĩro cia ngwatanĩro ya Azimio irĩ na mwĩhoko wa ũkũria wa bũrũri hamwe na Akenya a ikĩro ciothe. No mũhenio kahinda kanini, no tũtigagĩtĩkĩre kũheneka. Kura yaku nĩ ya bata mũno, na tũtingĩenda atĩ Central Kenya keki ya bũrũri ĩkĩgaywo gũtuĩkaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũtaheanire kura. Na tondũ mũthuri ũcio nĩ erutĩire na agacoka aratuĩra ngatha itũ ya kĩrĩma ĩgwĩtwo Martha Wangari wa Karua, nĩ mũĩ Martha ndarĩ itherũ na wĩra. Na Martha nĩ ũmwe ũkũrora atumia, kwanja mũtumia wothe wĩ handũ hothe harũma agĩikia kura ĩyo ya Azimio akona nĩ Martha araikĩria kura. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.